Barabara-ini ya kuma Nyeri guthii Nairobi, abithaa NTSA nĩ matabanirie birigiceni ya kurora ngari o ũndũ ũmwe na matereba arĩa matararũmĩrĩra watho wa barabara. Ngari ithatũ cia gukua agendi nĩ cinyitirwo na mahĩtia, guku ĩmwe ĩgĩtwarithio nĩ ndereba mũrĩu na ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩtwarithio na insurance ĩhĩtũkĩtie ihinda rĩa kwerũhio. We have also noted we have a lot of VSV drivers who are driving while drunk. NTSA has a zero tolerance to drink driving. Imwe ya ngari icio nĩ irutirwo number plate thutha wa kũnyitwo itarĩ na marũa ma gũthiĩ bara na gũkua thii. The inspection sticker years expired in 2016. He has no road service license. That's why you have seen we've just detained the number plates of the vehicle and asked the driver to report to the nearest NTSA office. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũmire matereba aingĩ arĩa makuaga athii kuma Nyeri gũthiĩ Karatina mage kumĩria ngari ciao bara matikae kũnyitwo na mahĩtia, guku arĩa maumĩririe makĩrĩhia tigiti maita merĩ ma ũrĩa marĩhagia. Arĩa manyitirwo na mahĩtia birigiceni-inĩ ĩyo nĩ magũtwarwo igoti-inĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mutino nĩ ũronekire rĩrĩa ngari mũthemba wa Subaru ĩrĩa ĩrerekeire Nairobi ĩragũthanire na ngari mũthemba wa Fielder ĩrĩa ĩrerekeire Mwea na ĩrĩa ĩrakuĩte Athikabu atatu a kanitha wa Idi. Bishop Philip Kufai wa diocese ya Nyeri, Bishop Moses Ntoreruri wa diocese ya Igembe na Bishop Stanley Kalulu wa diocese ya Igembe Central nĩo marakuire mutino-ini ũcio. Rĩu aikari a Igembe matongoretio nĩ Bishop Stanley Muthomi ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria kanitha wa Idi gĩcigo-inĩ kĩa Meru nĩ macakaite ikuo icio makiuga nĩ morirwo nĩ atongoria mararũagĩra thayũ na ũrũmwe. And we feel so much for losing those three bishops, but because in everything whatever God does we have to appreciate. Bishop Philip alikuwa kama rafiki wa kila mtu, alikuwa mentor wa kila mtu, alikuwa a very good spiritual father, na tena alikuwa a peacemaker. Familia, unajua alikuwa kiongozi, ndiye kiongozi yetu kifamilia, mambo yote kama ligizo yote familia zetu zote zilikuwa hapo. Unaona, hii wiki tu ndio wakatoka. Kugerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro, President Uhuru Kenyatta nĩ acakaite ikuo ici akiuga nĩ igutha inene kũrĩ andũ a family, kanitha wa Idi o ũndũ ũmwe na bũrũri wothe, guku agĩthiĩ na mbere kũria matereba gũthingata mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.